Thutha wa ahũranĩri atatũ a gĩturwa kĩa ũpresident matongoretio nĩ Raila Odinga wa Azimio la Umoja, William Ruto wa Kenya Kwanza na George Wajakoya wa Roots kũrugũria manifesto ciao kũrĩ Akenya, David Mwaure wa Ihiga ũrĩa nĩ ũmwe wa ahũranĩri ena nĩ arugũrĩtie kĩoneki gĩake ũmũthĩ. I present to you today a candidate who is sharp, a David who will slay the Goliath. Marĩ hamwe na mũnini wake Ruth Mutua, Mwaure oigĩte thirikari yake rungu rwa kĩama kĩa Agano ĩkarongoreria ũkũria wa bũrũri, gatiba, famĩrĩ, atumia, mbeũ njĩthĩ ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia thirikari cia matũũra gatagatĩ ka mangĩ. Nake Daudi akĩrĩithia bũrũri na mwĩhoko mwega wa ngoro na moko mararuta wĩra na hinya. Ũtongoria wa ũraisi nĩ ũrĩithi, no ndĩraigua core mũno tondũ atongoria itu aingĩ othe na arĩa tũkoretwo nao matikoretwo marĩ arĩithi, makoretwo ta cihũ. Harĩ ũkũria wa bũrũri, Mwaure nĩ ahĩtĩte gũkahũrana na ungumania ũrĩa agwetete ta kĩhĩngĩca kĩa wonjoria na gũthĩnĩka nĩ mamirioni ma Akenya ũkĩini nĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Ndirĩ project, niĩ ndĩroka nĩ kĩrĩro gĩakwa, kĩrĩro kĩa mũingĩ nĩ harĩa bũrũri ũrĩ. Harĩ nganda ĩno ĩngĩ ĩrĩa ĩroka na nĩ ĩrenda kũiya mbegũ njĩthĩ meciria. Ndamuthikĩrĩria ũguo ngauga atĩ ona korwo thĩinĩ wa intelligence, tondũ gwĩtonya intelligence ndũngiuma. Mwaure nĩ ahithũrĩtie thirikari yake nĩ komba kamĩtĩ ya ũma na kũhithũkia mbeca cia mũingĩ iria nĩ makĩria ya ciringi birioni 5 oro mũthenya, iria thirikari ihinda rĩrĩ na iria hĩtũku ciremetwo nĩ kũiyũkia. Harĩa tũrĩ rĩu tiririoni gũkinywo hakuhĩ 20 ciĩthĩ cia kũngĩ na itiagĩrĩirwo gũkorwo kuo. Harĩa tũrĩ ũmũthĩ birioni iria igĩrĩ twĩragwo nĩcio tũteagĩrwo, ona ti igĩrĩ, ithuĩ thĩinĩ wa Agano turauga nĩ ta 5, tondũ icio nĩ iria president erirwo na arĩa mamwĩrire ona tũtikĩtie mamwĩririe ma. Ciĩgiĩ itang'ana ateti kũhitha kana kũigithia mbeca cia ungumania mabũrũri-inĩ ma nanja, Mwaure oigĩte mĩtaratara mĩkinyanĩru na mabũrũri macio nĩ ĩkagathĩkwo agĩtanya kũhithũkia makĩria ya ciringi tririoni 15. Niĩ nĩ ngwaria na thĩ cia rũraya ndĩciria atĩrĩrĩ, mbeca cia Kenya cokiai. Tuiguaga nĩ mendaga gũcokia. Ona ungumania Kenya nĩ mendaga gũtigana naguo. No ũkoretwo tonyanĩtwo ũguo nĩ kĩũndũ ũtangĩmenya kĩhana atĩ nginya nĩ gwakinyia handũ mũgathe akiuga moko make nĩ mohe. Ciĩranĩro ingĩ kũrĩ Akenya nĩ kũnyihia marĩhi ma igoti, thirikari yake kwandĩka ahunjia matuithanagie macira, kwambatĩria kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra nginyagia gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa bajeti ya bũrũri gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Nĩ tũramũhoya na ithuĩ mũteithie campaign ĩno. Nĩ tũrenda gũka nginya ground, no ithuĩ campaign ĩno tũtikoretwo tũgĩka na mbeca cia thirikari kana mbeca itangĩmenyeka nĩ ciakũ. Budget tũmĩkĩrĩte ya mirioni 800. Tũngĩona icio nĩ tũkũhota gũthiũrũrũka, na ciaga tũkwĩnyihia ũguo. Ahananĩtio na Daudi nĩ arũmĩrĩri ake, na thutha wa David Mwaure wa Ihiga kũrugũria manifesto yake, nĩ ahĩtĩte gũtitimũrana na ang'ethanĩri ake arĩa magwetetwo ta Goliath. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.